Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa sekondari wa mũingĩ wa airĩtu wa Ng'araria Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo gũtabanĩtio igongona rĩrĩ igemu ma rĩa kũhinga tamu na oho gũtuga arĩa mekire wega kĩgerio-inĩ gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku, kũrĩa arutwo 103 megwatĩire grade ya gwĩtwo university nĩ thirikari ya C+ gũthiĩ na igũrũ, na arĩa magĩire B+ gũthiĩ na igũrũ magĩtugwo na laptop hamwe na mbeca baribari. Hĩndĩ ĩno marathiĩ rũtha, no tũhoe aciari aitũ mamenyerere airĩtu aitũ, hĩndĩ ĩrĩa mararĩ gũkũ nĩ tũramamenyereire na discipline yao ĩrarĩ njega, na no twende mena aciari mũciĩ mahote kũmamenyera mamirigĩrĩrie gĩthomo, ona maũndũ ma internet matongoria wega, mamonie maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩka na marĩa matabatiĩ gwĩka. Persevere na kufanya kazi na kufa moyo ndio imenisaidia kufika hapa. Nilipata A- last year. Kenye nataka kuambia wanafunzi wenye meacha nyuma, ujiaminie, usijilinganisha na mwingine, wewe jua kenye unataka na ufanyie kazi. Na haha niho ritana rĩikĩtio kũrĩa anyitĩte miothe ũrori-inĩ wa ciana makĩria hĩndĩ ĩno kwahingwo nĩ ũndũ wa rũtha rwa mweri wa kana. Twambĩrĩirie register for university, but it has been a challenge. Nĩ koretwo challenge tondũ ũmũthĩ ĩrakorwo nĩ ĩraruta wĩra rũhwa-inĩ kanyita C+ akerutanĩria ũgacoka ũkamweheria raini-inĩ ya arĩa marathiĩ university. Mwana ũcio mũtũrĩre wake ndũgũkorwo the same. Mwana ũcio nĩ ũrĩa rĩngĩ wonaga atuĩka frustrated akambi gwĩka nginya maũndũ matarĩ mega. That I would request the government ma reconsider. Igongona rĩhumbĩtwo rĩrĩ nĩ ũrĩa ũrarĩ minister wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u ũrĩa umĩte o gũkũ Kandara. The most important thing is for us to actually pray and push for the government to create markets and regulate markets. Kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ cigũka, arutwo aya magũkorwo mũciĩ, aciari makĩũrio gũtigĩrĩra nĩ mamenyerera ciana ici na onacio ikĩũrio gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa airĩtu wa Ng'araria Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.